Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandagĩria kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. No muikarite o ginya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ
na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwa kamũguragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
TV. Thayo wa Ngai uroge iguru riaku, urotwarana nawe. Ngai witu akurathime na gwike wega. Ngai tuiguirire tha, turi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tuiguirire tha tondu twi thiini wa thi itakwendete. Tuturanagia na andu akiruka kiremu, tuiguirire tha. Tuturanagia na tuikaranagia na tuikaraga gatagati-ini kame na Kristo, tuiguirire tha. Na tutingitoria undu ona uriku Ngai utari hamwe na ithuĩ. Tutingimenya Ngai utari hamwe na ithuĩ. Utumenyithie kugerera roho-ini waku mutheru. Tuiguirire tha we Ngai wa iguru. Tuiguirire tha we Jehova. Tuturanagia na andu matatwendete. Tuikaranagia na andu mataratwiciria wega. Turutithanagia wira na andu oru, no tuiguirire tha Mwathani. Turutithanagia wira na andu mangienda gutufuta rucini, na andu mangienda gutung'aurania rucini, no we wi Ngai tuiguirire tha. Nĩ thengio Ngai. Rucini ruru ira Ngai akuiguirire tha gatagati-ini ka maundu maria mothe uragerera thiini wamo, Ngai akuiguirire tha. Mari mega ira Ngai akuiguirire tha, mari maritu ira Ngai akuiguirire tha. Ng'endo-ini ciothe ira Ngai akuiguirire tha, to ng'endo ni nditu. Mikire yaku ya maundu ira Ngai akuiguirire tha, tondu Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku. Ngai njiguirira tha, ona utungata-ini uyu njiguirira tha, ona wira-ini uyu njiguirira tha, hamwe na nyumba yakwa. Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega. Biacara-ini iyo yaku ri, tamirore uguo wi hari uri tondu ni umioyo uri etari. Umirore kuma kona ino nginya kona ino, norore maratathi maria uneanite, dokumenti iria uneanite cia gugitia indo na marithiti. Wire Ngai njiguirira tha wira-ini uyu, njiguirira tha biacara-ini ino. Wira-ini ucio uraruta wandikitwo ri, tarora wabici-ini iyo ukoragwo kana haria ukirutagira wira, uharore kuma kona ino nginya kona ino ringi. Wire Ngai njiguirira tha undu-ini uyu njikaga. Mwathani arogocwo. Muciini ucio riri kuu giikaraga ta mucii ri, taruthiriria mucii ucio kuma kona ino nginya kona iri ingi. Wire Ngai njiguirira tha Mwathani, ni ngwenda kuiguirirwo tha niwe. Ni ngwenda kuiguirirwo tha niwe. Ni ngwenda Ngai unjiguirire tha. Ni ngwenda kuiguirirwo tha niwe we Ngai wa iguru. We utacenjagia no tagarurukaga. Tacokia meciria maku na thutha, wone ruo mathina maria wanagerera thiini wamo, na haria ukinyitio ni Ngai. Wire Ngai akuiguirire tha. Ni turabatara kuiguirirwo tha niwe we Ngai wa iguru. Ni turabatara tha ciaku. Tuiguirire tha murithi mwega. Tuiguirire tha we muthamaki. Turigicĩirio ni thu cia mithemba yothe. Mabarabara-ini tukiumira ni thu, tukihunduka ni thu, twi mawabici-ini ni thu, twi mawira-ini turigicĩirio ni thu, no tuiguirire tha Ngai na ndukae gututiganiria. Ndukae gututiganiria. Tuiguirire tha we Jesu kigongona githeru. Tuiguirire tha we murithi mwega, we uiyuritwo ni uhoti.
tiga nĩ tha ciaku Ngai tũtingĩtoria, tiga nĩ ũtugi waku tũtingĩtoria mũthamaki wa thamaki. Mĩrĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana ĩna maruo nĩ tondũ wa ironda, nĩ tondũ wa mĩrimũ, tũtingĩhota, no nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ tha. Saitani angĩũrio, mĩrĩ nĩwe ngĩrĩ kaburi-inĩ, mĩrĩ nĩwe ngĩrĩ mĩthike, ndĩkoimbũre na yuge Jesũ nĩ Mwathani, no tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha, nĩ ũtũhotithĩtie kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tondũ wa ũnene waku nĩ ũtũhotithĩtie kuga wĩ Ngai, nĩ ũtũhotithĩtie Mwathani. Tũiguĩrĩre tha, tũtũre twanĩrĩire na tũtũre tugĩte wĩ Ngai. Nĩwe wanaiguĩrĩra ndungata ciaku cia tene tha, wanatwarana nacio nĩ tondũ wa tha, wanamagitĩra nĩ tondũ wa kũmaiguĩrĩra tha, wanamariĩra nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku ikoragwo irĩ na ameni. Ngai waneka maũndũ ma kũgegania nĩ tondũ wa kũiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Ona nĩgetha ũhũnie athuri 5,000 nĩ tha waiguĩrĩire kĩrĩndĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ona warorire mĩnyarirĩko yakwa Firaũni ũkĩruta ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ, ũkĩmaiguĩrĩra tha magũkaĩra. Tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtigithũkanie na ũru na ikuũ na mĩrimũ na mĩtino yothe, ũtũiguĩrĩre tha ũtũhonokie maũndũ-inĩ maya. Tũrigicĩirio nĩ andũ aingĩ aganu, tũrigicĩirio nĩ andũ ageri ngero, tũrigicĩirio nĩ oragani, tũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ na tha na wĩra waku. Njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Andũ aya Mwathani maikagia mĩoyo yao ũgwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Njũa cia mĩĩrĩ yao cikaraga ihiũhĩte nĩ tondũ wa ng'aragu, magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũikĩtie mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ tondũ waku, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na waiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha nĩ ũkĩhonokagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmahũnagia. Waiguĩrĩra andũ aku tha nĩ ũmatharaga kuma ũgwati-inĩ na kuma ikuũ-inĩ cia Saitani. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩte ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we Ngai ũtũrathimĩte na ciana no watũrathima na mĩciĩ. Tũiguĩrĩre tha mĩciĩ-inĩ ĩno, ciana-inĩ ici tũiguĩrĩre tha. Kambuni-inĩ ici, mawĩra-inĩ maya, kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũiguĩrĩre tha Mwathani. Thayũ nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũheanaga, gĩkeno nĩwe ũheanaga, ũhotani nĩwe ũheanaga. Thengiũ Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Tiga kũrora ũhũthũ witũ, tiga kũrora wonje witũ. Nĩ tũĩ wĩ Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Ũndũ tũratangana na tũgakwĩra, tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra, na gũtirĩ Ngai ũngĩ
tukwambararia tiga we honia meciria maya honia meciria maitu honia ngoro ici honia mĩĩrĩ ĩno tweherie maruo-inĩ tuiguĩrĩre tha ũtũhonokie tuiguĩrĩre tha ũtũririkane tuiguĩrĩre tha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ we Ngai wa igũrũ tuiguĩrĩre tha Mwathani ndũgatũneane moko-inĩ ma thũ citũ ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa aganu ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero ndũgatũneane moko-inĩ ma andũ arĩa matarĩ tha twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno moko maku nĩ moĩ gũtungumania na nĩ moĩ gũtira wega nĩ moĩ kũharagania na nĩ moĩ gũcokanĩrĩria moko maku nĩ moĩ kũmenyerera we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ we wĩ Ngai mwĩhoko witũ we wĩ Ngai gĩkeno gitũ tuiguĩrĩre tha no tũririkane iguĩrĩra mũtumia ũyũ tha ruo rũrwe na ruo rwa ngoro rũthengie iguĩrĩra mũthuri ũyũ tha ruo rũrwe na ruo rwa ngoro rũthengie mwanake ũyũ mũiguĩrĩre tha mathĩna na mĩtandĩũku ĩno nayo mũrute thĩinĩ wayo mũirĩtu ũyũ mũiguĩrĩre tha mathĩna maya na matarania maya namo mũrute thĩinĩ wamo mathĩna maya ruta andũ aku thĩinĩ wamo maiguĩrĩre tha mwene ũhoti mwene thayũ iguĩrĩra andũ aku tha no tũhe thayũ na gĩkeno twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati mahinda ma mũtino twĩ mahinda-inĩ ma mathĩna twĩ mahinda-inĩ ma maruo twĩ mahinda-inĩ ũhoi wa mĩhianano wongererekete thĩ ng'ima mũmena Kristo arĩ wĩra-inĩ na nĩ arutĩte wĩra wake nĩ arĩ ũũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩte no Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ tũiguĩrĩre tha Jehova ndahitha andũ aku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ kiugo gĩaku Ngai ũhoro wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai twĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru kũndũ kũirige gũtingĩrĩkaga ũngĩtũirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru mũrĩithi mwega nĩ tũgũkena mũrĩithi mwega nĩ ũtũtharĩte twĩ moko-inĩ maku twĩ tha-inĩ ciaku tũrĩ ũtugi-inĩ waku wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Ngai tũiguĩrĩre tha tha nĩ ciaku no ũtugi nĩ waku wĩhokeku nĩ waku tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega mawĩra marĩa ũtũhete biacara iria ũtũhete tũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maya tũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa biacara-inĩ ici nĩ thengiũ Ngai mĩciĩ-inĩ itũ tũiguĩrĩre tha iguĩrĩra ciana citũ tha o kũrĩa marĩ mathukuru-inĩ na iguĩrĩre nginya ene mathukuru tha igua tha mũthamaki mwega waigua tha thĩinĩ wa itũra rĩa Sodom watharirie andũ aku waigua tha hĩndĩ ya Nuhu watharirie ũrĩa mumiranĩtie ngoro nake
tuiguirire tha ni tondu ihinda riri ni riaku tuiguirire tha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twekĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega no tugi wa Ngai irotwarana hamwe na ithuĩ na kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na ithuĩ. Thayũ wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ũgitĩri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Kiugo gĩaku kĩrotutongoria maũndũ-inĩ mothe. Kĩrotuhotanĩra njĩra-inĩ iria ciothe tũkũgerera. Kĩrotuhotanĩra ũũru-inĩ ũrĩa wothe tũgũikio thĩinĩ waguo nĩ ndaimono. Kiugo gĩaku nĩwe na gũtirĩ hĩndĩ gĩtoragio na gũtirĩ hĩndĩ gĩtahotanaga. Ũguo wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩ kiugo gĩaku. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe. Twĩrirĩirie gũtongorio na kũrĩithio nĩwe. Maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani nĩwe ũgũtũtongoria. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũmenye twĩ ihinda rĩrĩkũ. Nĩ warĩtie na ũkaguũria maũndũ maritũ mũno. Jehova, tũiguĩre tha ihinda-inĩ rĩrĩ. Wega waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke tũigane na ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, we mũthamaki wa thamaki. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya wothe. Ndagũtũũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha. We ũhetwo hinya wa thĩ na wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩgongona kĩa ũhotani. Kĩgongona gĩa thayũ. Kĩgongona gĩa kũmenyerera. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Maũndũ marĩa twĩrirĩirie nĩ megũtũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Mĩbango ĩrĩa tũbangĩte ya maũndũ marĩa tũbangĩte gwĩka nĩ tũgwĩka nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩgetha tũkũgocithie na tũgũteithie na tuge wĩ mũtheru. Mũrĩithi, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ. Rĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ. Mĩiguĩrĩre tha ĩkũgocithie na ĩgũteithie. Ndahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmaririkane na ũmeke maũndũ mega. Rũa mbara ciao marĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Rũa mbara ciao marĩ mawĩra-inĩ marĩa marĩ. Kũrĩa mararuta wĩra twarana hamwe nao. Biacara-inĩ ciao twarana hamwe nao. Mĩciĩ-inĩ yao twarana hamwe nao. Mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ maiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai, no twarane hamwe nao. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Ndetĩkia nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno. Na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ĩtĩkĩra tũtongorio nĩ kiugo gĩaku mũrĩithi mwega. Ĩtĩkĩra tũkwĩhoke. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho.
na ithuothe tuge amen, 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 na tuiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia mũku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Tũtirĩ mĩhianano tũkũinamĩrĩra ithuĩ. Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru. Gũtirĩ Ngai ũrĩ hinya tawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩiguaga tiga we. We nĩwe ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya. Ti therũ we wĩ Ngai. Mawaganu maitũ nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte njano, no ndakũhoya ũndekere Ngai. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa, na ngarũgama ithenya-inĩ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe, ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe, nĩgetha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũhotanaga, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, ngetĩkia wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, araika Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesũ tũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na arĩa arũaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndeiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa presence ya Roho waku Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega, no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. We ũrũgamagia ngoro ciaku, we ũheanaga gĩkeno kĩa anointing, we ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku. Ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩĩtwa rĩaku, ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩĩtwa rĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa. Ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ. Theria kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ. Theria athuri aya Mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakũhoya tũiguĩrĩre tha Ngai. Twakũhoya twĩtĩkĩrie tu. Tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega. Ũtũrĩithĩrie ho na ũtũrutĩre ho. Ũtũthomithĩrie ho. Wega waku ũtũigane. Jehova Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njetereire gũkuona ũgĩtũhotanĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ, no ũgĩtũhe irio citũ cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ. Watwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ irio citũ cia gũtũigana nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩtũtongoragia mũthenya na ũtukũ. Ũtũheage irio citũ cia gũtũigana. Andũ manerirĩria kũheo irio cia thĩ cia kũmaigana. Andũ manerirĩria kũheo mĩgate ona ndengũ na indo iria ingĩ, no tondũ we wĩ Ngai, ithuĩ twerirĩria irio citũ cia gũtũigana.
kũheana kiugo gĩaku kĩa o mũthenya, tondũ nĩwe werire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo. Jesu mũthamaki wa thamaki, twerirĩria mũgate ũyũ wa kiugo gĩaku nĩgetha ũndũrie muoyo. Ndawĩrirĩria mũno mũgate ũyũ, nderirĩria mũgate ũyũ ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũmatũrie muoyo. Arĩa hotomu Ngai mahotomore, arĩa ahinyĩrĩrĩku Ngai mahatũre, arĩa hinyaru Ngai mekĩre hinya, arĩa matarĩ thayũ heana thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno, kũrĩa kũrĩ na ruo thengia ruo. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩwe ũtũmaga andũ manyitane, we nĩwe ũtũmaga andũ maiguanagĩre tha. Teithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ aya matũre manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ ũyũ mũthingu wa Ngai kĩrotuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ waku, kĩrotuĩka ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima biacara cia andũ aya, rathima mawĩra mao makiumagana na makĩhũndũka, magitagĩre mũrĩithi mwega. Aya nĩ monanĩtie wendo kĩgongona-inĩ gĩaku, ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya, nĩ tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya, tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Anake na airĩtu nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ciana cia ngenge no iragwathĩkĩra, no irakũgoca na nĩ irakũinĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mawĩra marĩa marutaga na moko mao, angĩ maikagia mĩoyo yao gwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa, angĩ marutaga wĩra kũndũ mamenekete mũno, kũndũ matathikagĩrĩrio na mataiguagwo, angĩ marutaga wĩra kũndũ kwĩna mĩtino mĩingĩ, angĩ marutaga wĩra kũndũ marerirĩrio matamburwo, maitwo thakame na maharaganio. No wanarũgama no kamarũĩrĩra, wanarũgama no gekĩra rũirigo. Jesu kĩgongona gĩtheru, wanarũgama no karũgama nao, wanamairigĩra wanamahitha. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa manaruta wĩra kũndũ mathinĩkanĩtio ngoro na meciria, angĩ manatunywo indo ciao. No nĩ ngũkena Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũreka thigino yao ndĩkae kũhurunjũka, nĩ ũkũreka ũtonga wa andũ aya ndũkae kũhurunjũka. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maitũ gĩtuĩke gĩa gũgũteithia na gũkũgocithia. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maya makwa, ndũkanareke Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩnjehũre mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, nĩgetha ndũrie wega na ũtugi waku. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ makwĩrirĩirie na nĩ makwendete mũno, mũrĩithi mwega. Kĩrĩa gĩoka moko-inĩ mao, mwathani, nĩ mehokekaga na maciaro ma mbere. Mweri ũyũ tũkĩruta maciaro ma mbere nĩ kũrĩ arĩa mehokekete, ndũkae kũriganĩrwo nĩo mwathani. Nĩ kũrĩ arĩa maiguĩte mũgambo waku na makawathĩkĩra Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Na nĩ mehokekaga na icunjĩ cia 10 mwathani, nĩ mehokekaga na love offering. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Thigino ĩno yao mahandaga kĩgongona-inĩ ĩrĩ maciaro ma mbere, ĩrĩ magongona ma mĩthemba yothe, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma thigino ĩno ĩtuĩke ya kũũrĩra thĩ, ndũkareke mĩnoga ya andũ aya ĩtuĩke ya kũũrĩra thĩ. Ruo rwao nĩ ũrũĩ, miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao nĩ ũmĩũĩ, mĩnoga yao nĩ ũmĩũĩ, kũrĩa marutaga wĩra nĩ ũkũĩ, na nĩwe ũmahandĩte kuo. Reke marũgame wega ũtugi-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, marĩrĩrie thamaki waku na kĩrĩa kĩrĩonekaga mũthamaki wa thamaki thutha wa mĩnoga na kũruta wĩra na moko mao.
Jehova aria mehokeka na maruta ukamarathimaga, aria mehokeka na maciaro ma mbere ukamaраthima, aria mehokeka na first fruit ukamaраthima, aria mehokeka na sacrifices ukamaраthima, aria mehokeka na icunjĩ cia 10 ukamaраthima, aria mehokeka na love offering ukamaраthima. Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai ayothe nĩ merirĩirie kũrathimwo nĩwe. Ndametĩria kĩrathimo kĩa financial breakthrough, ndametĩria kĩrathimo na ũtugi waku. Ndetĩkia arĩa mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ matekwĩhoka mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, matekũhĩngĩcwo meciria. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkũmarathima. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mehokekaga na indo ciao thimũ-inĩ ici na paybill number-inĩ na account number-inĩ, matekwĩhoka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Aya ni ukumambararia na ni ukumaririkana, ni ukumatoria wega-inĩ waku, ni ukumatoria kiugo-inĩ gĩaku. Ni thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Niwe wĩrutagĩra wĩra, ithuĩ tũtingĩgwethera indo ciaku, niwe weyethagĩra indo ciaku, we niwe wĩyethagĩra indo ciaku. Ndingĩkũhang'ĩra Ngai, we niwe wĩhang'agĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndirĩ mĩgũnda ingĩgwethera, ndirĩ manyũmba ingĩgwethera, we niwe wĩyethagĩra igũrũ rĩa wĩtĩkio ũrĩa ũhandĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa. We nĩwe ũhang'agĩra wĩra waku, we nĩwe ũhang'agĩra kũrĩa gwakĩrwo igongona, we nĩwe wĩhang'agĩra, nĩwe wĩrutagĩra wĩra. Mũthigari mwega nĩ uniform aheagwo. Ngai nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Handa wĩtĩkio thĩinĩ witũ, handa ũtugi waku thĩinĩ witũ. Mũrĩithi mwega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njetereire kuona ũkĩhotana, nĩ njetereire kuona ũkĩhotanĩra, tondũ we nĩwe wĩhang'agĩra, we nĩwe wĩyethagĩra indo ciaku, we nĩwe wĩrutagĩra wĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Nĩ tondũ nĩ wĩrutĩire wĩra ngoro-inĩ cia thuri aya na atumia, ngoro-inĩ cia anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ wĩrutĩire wĩra Ngai wa igũrũ, nĩ wĩrutĩire wĩra mũthamaki wa thamaki, nĩ wĩrutĩire wĩra Ngai wakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wega na ũtugi waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩndongorie. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku Jesũ kĩgongona kĩama, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie mwathani, ĩkĩra hinya ngoro-inĩ cia andũ aku, nĩgetha matoranie ũru wothe ũrĩa manathĩrĩrio, ndũkanamanyite na ndũkanamakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndametĩria rũirigo rwega andũ aya ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndametĩria ũtorania mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo, guoko gwaku kuomotho kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte, guoko gwaku kuorĩo kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte. Jehova thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, na tondũ wĩ Ngai, maũndũ marĩa guoko gwaku kuorĩo kũnyitĩte nĩmo ndathĩrĩria igũrũ rĩa andũ aya mwathani, ngumo na gĩtĩo na ũtonga mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus, ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus. Kĩoneki nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hitho ciothe nĩ ciaku mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩrutĩre na wĩgocithie naguo. Mbara ciaguo nĩ ũciũĩ, mĩbango mĩũru ũngĩkorwo ũkĩbangĩrwo nĩ ũmĩũĩ, wega ũngĩkorwo wĩra ũyũ ũkĩbangĩrwo nĩ ũĩ. Ndakwambararia mũno Ngai wakwa mwathani wakwa, na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga wĩra waku, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga ndungata ciaku. Tũtingĩona ihinda rĩa kũhoya, tũngĩaga andũ a gũtũnyũrũria, tũngĩaga andũ a gũtuorota, tũngĩaga andũ a gũtũkararia, tũtingĩona ihinda rĩa kũrũgama wega. No nĩ ngũgũtĩĩa we mwathani, we mũrĩithi mwene thayũ, we mũrĩithi mwene gĩkeno, we wambararagia maũndũ mothe, we wonanagia ũhotani na hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ndungata ici ciaku, ngĩkwĩra maririkane tu, marũĩrĩre tu, mahithe tu mwathani. Arĩa arwaru mahonie, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ maya kũnyitana,
aria marwarite na matireigua me ICU ndameteria mihomo ya wega wa matuini nigetha meigwe na marahoke ringi aya marwarite mirimu ya uguruki mararaga makifogotha utuku ndaregana na daimono cia uguruki ndaregana na daimono ya kufogotha thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaregana na mahinya mothe maku makusimu maria maikirie andu a Ngai nigetha marware makue Saitani wendaga andu marware makue na andu mariaga ndagutigithukania na andu a Ngai aria marwarite na magakoma mathibitari-ini aria marwarite na magakorwo me micii-ini haha hatire kindu kiwionera mirimu yothe ya kuma kusimu ndamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi we Ngai uikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani ritwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani wĩgocithie ndukanareke njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ hunjie na muku hunjie na rũmenake hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ hotithagia kũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana ndukanareke ndĩũrĩrie kana ndĩorotere tondũ ũcio ti wĩra wakwa ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ mũnene humbaga riri waku heaga gĩkeno kĩa ũhonokio heaga gĩkeno kĩa anointing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndeiga moko-inĩ maku ngikwĩra tũrathime twĩ ngwatanĩro ithuĩ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Facebook arĩa marĩ mwena wa YouTube ona arĩa marĩ mwena wa Theophilus TV othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndameteria gwĩtĩkĩrĩka ndamatigithũkania na maroho ma rejection ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya daimono ndamatigithũkania na mikosi yothe ya Saitani ndamathiriria kirathimo na munyaka wa iguru na kirathimo kia iguru ritwa ria Ngai witu rirotũgĩra ritwa ria Ngai witu rironeneha twi hariwe Mwathani tukiambiriria urutani uyu thiini wa ibuku ria Jeremia ithuĩ tutire na ugi tutire na umenyo na tutire na ũtaũku na tondu no watũtigĩire mũteithia roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mwarimu witu wĩtĩkĩra gũtũhũthĩria mabuku maya wĩtĩkĩra gũtũhũthĩria kiugo gĩkĩ wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũthomere wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria mũtaũkĩre wa kiugo ona mũnyitĩre wa maandĩko ma Ngai na tondu kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ kĩnene ta Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũheage ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha mũrĩithi mwega twagage kũhiũha na twagage kũhora nĩ kaba ũhiũhe Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ kaba ũhore na tondu nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩrĩre tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga Ngai nowe mũtuanĩri ũyũ akamũnyihĩrĩria ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Gĩthire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kiroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na noguo ugakorwo muthenya wa mahoya ma o mweri igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ niĩ nĩngakorwo kuo ona niĩ ndigatĩra nĩ tũkanyitanĩra. Amwithia muno eroreri Mũrata wa Ngai TV. TV ĩkenagia muno rũcinĩ no nginya ndĩrorere Bishop Gĩthire na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Nyumagara wĩra-inĩ njiguaga ndanĩte muno.
nĩ twarangagia na njeci ya nduthi nĩ njũkaga ciana o kiugo kĩrĩa ahe tondũ nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathimwo. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa Tũrinyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Ngai. Mũrĩega atirĩrĩri bũrũri arĩa Ngai athurĩte na akamũra ihinda rĩrĩ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ aromũiguĩra tha na njiguĩrĩre tha. Ahithe na akũhithe, ahotanĩre na akũhotanĩre. Atũhotanĩre tũrĩ ithuothe nĩ tondũ nĩ Ngai, na Ngai ũyũ etĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩkaribu sana ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Danieli. Tũthiĩ na mbere naguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ, Ngai nĩ egũtũhe ũkuũku, na Ngai nĩ egũtũhe ũmenyo. Kwĩ itugĩ ithatũ iria twagwetire na tũgĩtigia cigana ũna. Nĩ ũkũnjĩra ndamwĩrire nĩ cigana, na tũkĩgweta cigana ũna, tũgĩtigia cigana ũna iria tũgũthiĩ tũkĩmenyaga o ũrĩa tũrataũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli. Rekei tũhoe
nigetha tuingire urutani-ini witũ na tũrie rũtha kwĩ Mwathani. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Ngai ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩndakwambararia rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngai no thondeke mũtũrĩre wakwa arĩ we. Thondeka mũtũrĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩ we. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete, na nĩ thengio nĩ tondũ wa mwĩhoko ũrĩa ũtũhete kiugo-inĩ gĩaku. Ithuĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ kĩega, ithuĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ gĩtoranagia, ithuĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ gĩtũhithaga mũno na gĩtitũrekagĩrĩria kana gĩgatũneana moko-inĩ ma thũ. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ. Kwenda gwitũ na kwĩrirĩria gwakwa na kwa andũ aya nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, rĩu ũrorete kũgĩra andũ aku na kanitha waku mũtheru. Twĩ harĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩ we Jesũ kĩgongona kĩama. Twĩ harĩ we wambanagĩrĩria na ithuĩ na ũgatwarana na ithuĩ na ũkarĩkanĩrĩria na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli chapter 1, tũhũthĩrie, tũthomithie, twarana na ithuĩ Ngai, no tũhe ũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku na ũkuũku wa kiugo gĩaku, no tũme tũkĩende mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya othe me moko-inĩ maku, tondũ ibuku rĩaku rĩa Thaburi rĩroiga kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twakwĩhokera, mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩroka nĩwe twehokera. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ marĩa marĩ maguo ma kĩrathimo na motugi wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũkĩhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani? Mũikarĩte atĩa ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo? Niĩ ũthamaki-inĩ ũyũ ndĩna thayũ na ndĩ mũhithe na ngatoranĩrio nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndiũĩ kana we nĩ ũiguaga nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũiguaga nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte ũthamaki-inĩ ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ ũiguaga ũrĩ mũruti wĩra hamwe na Kristo ũtungata-inĩ ũyũ wake. Niĩ ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa-rĩ, nĩ ndĩraigua twĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ. Ngaigua twĩ kĩndũ kĩmwe ũtungata-inĩ, na ngathikĩrĩria ngakũiguĩrĩra tha, nawe ũkanjiguĩrĩra tha, ũguo tũtiranĩrĩre tondũ wa matua marĩa tũtuĩte. Tondũ wa matua marĩa tũtuĩte. Nĩ nyitĩte message nyingĩ, rĩrĩa ndanyita message nĩ ndĩrendaga kũmwĩra nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa twathomire Sunday kũrĩa njatha-inĩ. Ndieciragia andũ nĩ megũcomment ũhoro wa ibuku rĩu rĩa Hagai, na nĩ rĩgĩte na comment nyingĩ mũno inbox-inĩ yakwa, na ngakĩra Ngai nĩ thengio. No he mũndũ ũmwe wanjĩrĩte atĩrĩrĩ,
Ngai nĩ aguragĩria andũ arĩa endete ciugo, tondũ ciugo ici ikoragwo ci ciake, no aingĩ aitũ tũticiũĩ. Ngĩmwĩra no gũthoma mũtathomaga, akĩnjĩra gũthoma nĩ tũthomaga no tũtinyitaga. Na kiugo kĩrĩa aranjĩrire kĩa bata nĩ kũnjĩra tũgĩthoma ibuku rĩa Danieli, tondũ nĩ ibuku rĩa mathaithana, tũhoe mũno. Na ndĩrakĩmwĩra ithuĩ mahoya-rĩ, Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũgũkĩhoya. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ndĩmwendete mũno mũno na wendo wa Mwathani, na inyuothe mũrĩ arata akwa, na mũrĩ ndungata cia Ngai, na mũrĩ mathanwa ma wĩra wa Mwathani, na rĩu ningĩ no mũhetwo kiugo kĩngĩ mũgetwo atirĩrĩri bũrũri, kĩrĩa ndoigire nĩ gĩkũiyĩrwo mũno nĩ andũ aingĩ, na gĩtirĩ na thĩna, tondũ nĩ nyitĩte comment igĩrĩ. Kiugo gĩkĩ tũtũraga twĩgerekanagia nakĩo, o ũrĩa Iburahĩmu mekaga, ũrĩa Isaka mekaga, ũrĩa Jakubu mekaga, ũrĩa mendete Ngai, noguo tũthiaga twĩgerekanĩtie. Ũguo ndũkanaigue thĩna. Bwana asifiwe sana. Na ngakenio nĩ inyuĩ nĩ mũrũgamo ũrĩa mũrũgamĩte na matua marĩa mũtuĩte ma kwenda Ngai. Niĩ na niĩ nĩ ndĩrahoya Ngai andeithie na njehererie karoho keho kogũta, na ndiroiga ndĩ nako, karehagwo nĩ mũcukani. Onawe wehererio roho wa ũgũta, tondũ rĩu twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ inyuĩ Ngai amũrĩte na agatua atirĩrĩri bũrũri, tondũ anabii nĩ tũingĩhĩte mũno, ahunjia nĩ tũingĩhĩte mũno, no atirĩrĩri bũrũri tũtirĩ aingĩ. Na mũtirĩrĩri bũrũri ndatĩĩkaga mũno, tondũ ambagĩrĩria from the scratch. Ũguo ngetĩkia Ngai, ona ũngĩona maũndũ maku ta matarathiĩ wega kana ta maracoka na thutha, menya rĩu nĩruo rũgendo rwa atirĩrĩri bũrũri. Na nĩgetha ũnyite ũhoro wa mũrĩmĩre wa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, ũnyite ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Samson, no nginya ũkorwo wĩ kũrĩa ũguo thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njarĩjĩtwo nĩ mũndũ ũmwe, mũirĩtu ũmwe, na nĩ angenetie mũno. Anjĩrĩte ndarĩ oka kanitha gwitũ Njatha-inĩ, no nĩ okire Sunday. No akĩnjĩra eciragia kũhoya nĩ gwĩtungumania mũno, no nĩ ataũkĩtwo kũhoya nĩ kwaria na Ngai. Na akĩnjĩra ndarĩ aigua mũndũ ũraria na Ngai. Ithuĩ nĩ kũhoya tũhoyaga, na hĩndĩ ciothe tũkoragwo mahoya-inĩ. Kaũndũ kau gakĩni challenge mũno, atĩ hĩndĩ ciothe tũkoragwo mahoya-inĩ, hĩndĩ ciothe tũkoragwo mathaithana-inĩ, no nĩ ndaiguire ũkĩaria na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kwarĩria Ngai ndakorire ti ũrĩa twĩciragia, kũhoya ti ũrĩa twĩciragia, gũthaithana ti ũrĩa twĩciragia, nĩ harĩ nginya na kwaria na Ngai. Ona rĩrĩa tũkũhoya no Ngai tũraria nake. Na nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno, nĩ wa 23 years. Ngai witũ amũteithie na amũririkane. Akĩnjĩra nĩ tũkwenda andũ mekwaria na Ngai, rĩu ti kũhoya, ona ti kũhoerwo. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩguo kwendeka andũ mekwaria na Ngai. Na ngĩmwĩra ũrĩa ũmwe wa kwaria na Ngai, agĩthekia kĩnja, niĩ ndiũĩ ingĩmwĩra atĩ, rĩu na tũngĩtũngana ingĩmwĩra atĩ. Nĩ ndakenirio nĩ kaũndũ kau mũno, na karatũmire theke thikũ cigana ũna, tondũ mũndũ innocent nĩ mwega mũno, na tondũ mũtwe wake ti mũihũru matũhũhũ, ũkamũingĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire.
atĩ rĩu na tũngĩcemania na Ngai rĩu nĩ ingĩmwĩra atĩ rĩu tũngĩaria nake twĩrane atĩa Bishop. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio ndarĩ na ũru. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai nĩ egũtũtuga na Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na ndũgetigĩre ũndũ. Ũguo rekei tũthaithane, tũhoe Ngai na twarie na Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũgakiuge ta kamaindo ta kau karoiga rĩu tũngĩtukana nake ingĩmwĩra atĩa Mwathani, rĩu ingĩaria nake atĩa Ngai, rĩu Ngai ingĩaria nawe atĩa rĩu niĩ, ingĩkwarĩria rĩu na no gũthikĩrĩria niĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩthikĩrĩrio nĩ Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩguũrĩrio thiri cia igũrũ nĩ Mwathani. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩheo kĩroto kana kĩoneki na gĩkinyanĩre, na kĩroto kĩrotagĩrwo handũ hothe, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nginya korokoro hĩndĩ ya Jusufu kũrĩ andũ marotire na marĩ korokoro na magĩtaũrĩrwo na kĩroto gĩkiuma. Ngwatanĩro yaku na Ngai rekei ĩkorwo ĩ njega, na ngwatanĩro yaku na Ngai rekei ĩkorwo ĩ thaka. Mwathani amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Rĩu rĩ, tondũ nĩũmenyete nĩ tũnyitĩte rũgendo rwa ibuku rwa Danieli rĩ, ũrĩbangĩire atĩa? Nyonaga andũ magĩthiĩ thabarĩ nĩ meharagĩrĩria mũno na makabanga tũ belongings twao, tũindo twa bata, na rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ aheani mũno, nĩ kũrĩ andũ aheani mũno thĩinĩ wanyu, andũ arathime na kũheana na andũ arathime na gũtugana. Ũkona rĩngĩ nĩ wareherwo ka gift, ũkareherwo tũmaguta tũnungi wega, tũindo twega. Thabarĩ rĩ nĩ engage-agwo mũrata. Nĩ harĩ mũrata ũngĩ engage rũgendo-inĩ rũrũ rwa Danieli, ũmwĩre na ndikwenda ũke, na ndikwenda maũndũ maingĩ, no nyende tũthome hamwe. Ũmũhe gĩkĩ heo ĩ, ta ũrĩa wanandeheraga spray, ka deodorant, na nĩngenagio nĩ inyuĩ tondũ mũngũragĩra tũrĩa twa goro. Ngai amũrathime, nĩ mũnjigaga kĩrathi kĩa igũrũ mũno rĩmwe, nginya ona ngamakaba. Bwana asifiwe sana. Kĩheo kĩu ũnguagĩra kĩa goro rĩ, kanyamũ kau ũheaga ka goro rĩ, ge kanene kana ge kanini rĩ, ũheaga nĩ wendo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ na inyuĩ mwatũmire ngamenya smell ya spray nĩ kũnduga nacio. Wendo ũcio ũkoragwo naguo rĩ, tondũ ti wendo wa gwĩtua nĩ wa Ngai rĩ, no ũgĩe na mũrata ũngĩ ũngĩhota kũ-engage kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ũtue nĩ kĩheo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wete mũrata guo no ũĩ rĩngĩ ona ndathiaga kanitha, no ũrĩ gũkararagia mũno, ũmwĩre nĩguo ndirarega, no tondũ nĩ my friend rĩ, reke ngũ engage ibuku-inĩ rĩa Danieli tũthome hamwe. Na andũ arĩa marĩ bũrũri wa Amerika arĩa mwĩtĩtie Bible, nĩ ndĩraheirwo kilo cigana ũna, ũguo Bible nĩ igũka, nĩkĩo ndĩramwĩrire mweterere mũtigakorwo na ihenya. Andũ arĩa marĩ UK maretia Bible, nĩ ndĩ na mũndũ wĩ UK gũkũ na nĩ etĩkĩrĩte kũhe kilo cigana ũna nĩgetha ahote gũkua Bible na tũindo tũrĩa tũngĩ na indo iria ingĩ mũngĩbatara. Na nĩ njugaga atĩ cia biacara, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩu nĩ kĩheo ũngĩkorwo wetereire kuma Kenya, tondũ nĩ ũndũ ũrenda. Ona mũndũ ũcio gũka gũkwĩra nĩ ngakũhe kilo 5 kana kilo 10,
tutwarire andu a Ngai kiugo. Mundu ucio ndoimagaritie kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Mundu ucio ndoimagaritie mugambo wa Mwathani. Ucio ni wendo. Ngai witu ni mwihokeku. Kuria kungi ngwirehe ni nguka nacio irikaniro. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uguo tugithi na mbere na ibuku ria Danieli ri, no uhote gwetha muoyo na ari umwe. Ithuĩ ona tutikwamba kumwira ahonoke. Ithuĩ tũĩ andũ othe nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Twambe tũthome kiugo kĩa Ngai. Ndĩrarĩkirie kũmenya kũhunjia ti crusade, ona ti open air, ta kwamba kwenda mũndũ ũcio wa itũũra rĩaku. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai agũteithie mũno na akũhotanĩre mũno. No gĩe na thayũ na wega wa Ngai na ndũkagĩe na ngoro thũku. Oguo ũgũragĩra mũrata kĩheo kĩa goro mũno, tũmaguta tũu ndoiga tũnungi wega, no ũkagũra na ngoro theru, ũrwerora ũkĩhang'a ũgĩthiĩ kũgũra kinya no ũmake. Nĩ wendo. Ta hang'a ũguo ũhang'ĩre narĩ muoyo ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ndũgetĩkĩre gũthũkio meciria nĩ mũndũ kana wĩtĩkĩre gũthũkio ngoro nĩ mũndũ. Igua mũgambo wa Ngai arĩ we, no menyerere kiugo kĩa Ngai arĩ we, no hingie mawatho ma Ngai arĩ we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tareke ngwĩre ndũkanetue nĩ ũĩ mũno na ndũkanetue nĩ ũĩ maũndũ mothe. Tũtiũĩ, nĩ kũrutwo tũrutagwo na tũgathomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũthondekerwo promo. Nĩ njũĩ Sara nĩ ekũririkania Ibro ũhoro ũcio nĩ tũrarĩtie ya ibuku rĩa Danieli na ibuku rĩa Ezekieli, nĩgetha ikorwo ikĩran wega na ikorwo ikĩrĩ kũndũ guothe kũrĩa ibatiĩ nĩ gũkorwo, nĩgetha twarie mũgambo wa ũmwe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ndigũkũhitha ngwĩra nĩ ibuku rĩmwe rĩrangenia mũno, tondũ nĩ Ngai ũndeithĩtie ũhoro warĩo kũrĩcokera na kũrĩthoma rĩngĩ. No ndũwĩrĩtwo nĩ mwene guo wĩke, ũkorwo wĩ mũthaka mũno, nawe ũgathĩka. Ta rĩu nawe mũciĩ ũngĩamenyire nĩ ũthambĩtie indo, ndũnathiĩ kũhũra mbanya, wetagĩrĩra mamu wanyu mũrango-inĩ one ũrĩa ũrutĩte wĩra, no kaigua ũgĩkena tondũ ndũnarema. No reke ngwĩre, ũngĩkorwo nĩ ũremire wathi warĩa cukari, wathi warugania mũtu wa ngima na wa ngano ũtukanĩtie, waitanga indo kũu, wakoragwo wĩnyihĩtie mũno tondũ ũnathĩka. Bwana asifiwe sana. Uguo no kiugo kĩa Ngai na nĩ ibuku rĩrangenia, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ngwĩre ũrĩa ndĩrerire mũndũ ũmwe, kwĩna ciugo nyingĩ mũno tũtarĩtie, kwĩna ũguũrio mũnene mũno twetereire kũguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũtecirĩtie, na ndiroiga mũtireciria, tũkũheo meciria mamo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai.
kwina ũgĩ mũingĩ mũno tũtahũthĩrĩte, na ũgĩ ũcio nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa waririo nĩ Mũthamaki Daudi thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Kwina ũgĩ mũingĩ mũno tũtahũthĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũka-imitate ũndũ. Mĩaka ĩrĩa yothe ngũtũra na inyuĩ ndika-imitate ũrĩa andũ mekaga, tondũ ndĩna ũgĩ mũingĩ mũno wa Ngai ũrĩa wa igũrũ itahũthĩrĩte. Ndarĩtinda ngĩkobia ũrĩa andũ mekaga nĩkĩ? Ndingĩtinda ngĩaria ciugo iria irario, tondũ ciugo iria ciĩna baba nĩ nyingĩ tũtarĩ tũrahũthĩra. Mwathani arogocwo. Ona hinya, kwĩna hinya mũingĩ mũno wa Ngai ũtarĩ ũrahũthĩrwo. Ndikwenda gwĩtua ndĩna hinya ngĩkobia harĩ mũndũ. Ndiũĩ kana nĩ mwaigua statement ĩyo, na ndiũĩ kana nĩ ya kũingĩra kana watua no ũguo. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ tũgwĩka copy pasting ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ twĩ thĩinĩ wa era-inĩ ya Roho Mũtheru. Na nĩkĩo ndamũhe mathanwa rĩtagwo andũ othe mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Na tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na tũtuĩke atirĩrĩri bũrũri athĩki, nĩgetha tũhote kũhoera bũrũri witũ. Ona hĩndĩ ĩyo mweri 1 August, Ngai nĩagũteithie na akũhe hinya na akũhe ũhoti, ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ na ũtuĩke mũthenya waku wa igongona rĩa mũtirĩrĩri bũrũri, tondũ atirĩrĩri bũrũri matoranagia nĩ magongona kwa ndũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ũthamaki Ngai egwĩkĩra moko-inĩ manyu, na ũthamaki nĩ ũtonga mũnene, ũthamaki nĩ hinya mwerũ, na angĩ macenjerio nginya mawĩra na mabiacara. Haiya, ugai amen. Angĩ maingĩrio nginya huduma-inĩ full time, tondũ nĩwetĩkĩra kwĩhotha na watuĩka na wetĩkĩra gũtuĩka mũruti wa igongona rĩa mũtirĩrĩri bũrũri. Na nĩ kũrĩ angĩ mekũgaithĩria rũciaro rwao. Ũndũ ũcio ũranjaka mũno na ũkanjĩkĩra hinya mũno. Kũrĩ arĩa megũtaũkwo na kũrĩ arĩa mena thiri ya ũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Gideoni erirwo arute ng'ombe 2 akĩmomora agĩtharia mwako ũrĩa aciarĩtwo thĩinĩ waguo, na mwako wa ũtungata wa Gideoni no tonga akĩruta ndegwa ya mĩaka 7. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ na ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Ũtonga no hotani ũthamaki-inĩ, mbara-inĩ, mũikarĩre-inĩ warutĩirwo ndegwa ya mĩaka 7. Ngai agĩkorwo arĩ hamwe na Gideoni. Mũtikadauti Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai ũyũ nĩ mwarie, nĩ mũnene, nĩ mũtheru, na ndacenjagio na kana akagarũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai ũyũ acoka atũingĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩrĩa rĩkuĩte ũgĩ mũingĩ mũno, na ũmenyo mũingĩ mũno, na ũkuũku mũingĩ mũno wa maũndũ, na ũhoreri na ũhotani mũingĩ mũno wa Ngai, nginya Danieli agĩconfirmwo matu-inĩ atĩ ũyũ ti itherũ, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ona ageria gũthiũrũrũkio mĩena ĩna yothe yumaga rũhuho, Ngai witũ ndarekire enyenyio nĩ ũndũ. Ndũgathome ibuku rĩrĩ na marakara, ndũgatuĩke mũtirĩrĩri bũrũri wa marakara, no igua.
na ndugatuike mutiriri bururi utari muruti magongona na utari muheani kuri maundu megukuhituka no ndu cio ni urangenia muno ngimwira muri twana twakwa twa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ĩtĩkiai na mũigue na mwathĩke mwĩrorere ũrĩa Ngai egwĩka na tũnyitĩrĩre mũno mũthenya ũcio wa mahoya wa mweri 1 August na ithuothe tugakorwo twĩkuo nginya arĩa meyonera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwĩkaga wega nĩ Ngai kũmwĩkĩra mũrigo nginya wa kũhoera internet mũthenya ũcio na thitima. Ngai witũ nĩ amwĩkaga wega na nĩ amũhete ũũgĩ ũcio. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Atĩ na tũgĩtwo aramati ega thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro. Nĩ ma nĩ ũguo kũramata. He kĩũria tũrigĩte nĩ ngũkũria na ũnjokerie. Nguo ciaku cia kwĩhumba ũcokerithagia maita maigana ũtahũrĩte? Amen kanitha. Nguo ciaku cia kwĩhumba rĩ, sati teno ndikĩrĩte rĩ, ndĩmĩcokerithagia maita maigana itamĩhũrĩte? Ta njokeriai. Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrĩkũ gĩthire waroka kũũria andũ rũcinĩ? Rĩu mũkwenda ngĩũrie andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ nĩ inyuĩ tũgĩceaga na inyuĩ na nĩ inyuĩ arata akwa. Hatangĩkorwo hena wagi nĩũkorwo ndũrĩ na ndũngĩtuĩrwo nĩ kwaga kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũtumwo itatumĩtwo ciaku nĩ iroka ciarĩka. Fundi no kũneana nguo ciaku ciũke nyingĩ cia magarũrĩra. Ndenda gũkũruta kaũndũ kanini na sana njarie ũhoro wa mwena wa airĩtu atumia. Nĩ marĩ thamiri nditũ mũno na nĩkĩigua makiuga nguo ĩno noyo ndĩrarĩ nayo ira ndingĩmĩcokera. Angĩkorwo nguo ndũcokerithagia nĩ ũkoragwo na thamiri, atangĩkorwo nĩ thĩna wĩnaguo. Rekei. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mũgima gũkĩra mwĩhumbĩre wa nguo. Ũhoro ũyũ ũkorwo wĩ mwarie gũkĩra mwĩhumbĩre wa nguo. Bwana asifiwe sana. Ona wĩna kuguo ũcokerithĩtie gacati ona kabethiti ona andũ othe ta maramenya. Andũ aka nĩ maramenya ndiraire mũciĩ. Andũ aka nĩ maramenya nguo ĩno noyo ndĩrarĩ nayo ira. Ndũkoragwo arĩ rũgano meciria-inĩ, ngoro-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ kuonaga andũ othe ta maramenya. Bwana asifiwe sana. Na wĩ ũcokerithagia nĩ kwaga ndũkamake. Ndakwĩra fundi waku nĩ kũrĩkia ararĩkia, nĩ gũtirihwo iratirihwo, nĩ ibungo irekĩrwo ciũke. Oguo thamiri yaku ĩkoragwo ĩ ng'ima ũhoro-inĩ wa mwĩhumbĩre. Tarekei thamiri citũ igimare wĩra-inĩ ũyũ. Atĩ itekĩtie ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua ngĩcirithio. Itarĩhĩte thirĩ wa fast fruit nĩ ndĩraigua ngĩcirithio. Itarĩhĩte gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndĩraigua ndĩna thamiri ĩna mwĩcuko. Bwana asifiwe sana.
atĩ na harĩa ndionera indo ciakwa no ndĩrĩha icunjĩ cia 10. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tũrĩ na andũ arĩa mekĩraga uniform makĩingĩra riko kũruga, kana ndagĩtarĩ, nurse, maticokerithagia uniform, ona nĩ wonekaga totebangĩte. Nĩ ũkaiguaga nĩ ũratangĩka. Ũguo tangĩkaga nĩ mwĩhumbĩre, tangĩka nĩ ũnyitĩrĩri wa wĩra wa Ngai. Nguo ĩyo tatiganaga nayo na mwĩrĩ nĩ gũtangaga. Na muoyo rĩ, na ũtungata na ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1, tũcokere hanini raini ya 3. Maandĩko matheru, nĩ ndĩrĩtangathaga ũguo na ndigũtigithĩria. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, tondũ nĩ mũtheru. Nĩ ndikinyanĩrĩtie ithimi cia ũtheru. Ni njũĩ baba nĩwe mũtheru. Bwana asifiwe sana. Maroiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi, hau nĩho twakinyĩtie, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire tũrore karamu karĩa hũthagĩra ndikae gũgĩka atĩ mũno. Arĩa Asipenazi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki. Nĩwaigua? Haha tũgũthiĩ kahora, ariũ na ithe witũ, a rũciaro rwa mũthamaki, nginya nĩ kũrendekana kũmenyeke nĩ mbegũ irĩkũ ciatwarwo. Bwana asifiwe sana. A rũciaro rwa mũthamaki, hau unyite mũno na wĩtaũrĩre maũndũ maingĩ mũno, na maũndũ mangĩ nĩ magwĩtaũrĩra na ngoro na meciria, na tigũtinda ũkĩandĩka woro-inĩ. A rũciaro rwa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ona kana rwa anene. Nĩ kũrĩ andũ makometĩkĩtie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ makometĩkĩtie maũndũ matiganĩte, na magakorwo magĩtĩkia ingĩgĩa mbegũ na rũciaro rwa mũteng'eri, ciana ciakwa no igateng'era. Ingĩgĩa mbegũ na rũciaro rwa mũhunjia, ciana ciakwa no ikahunjia. Harĩ ũndũ mwĩkwenda gũkwĩra, ti matumbĩ maku mothe marathime, ti mbegũ ciaku ciothe ndathime, na nĩkĩo ingĩ ihingagĩrĩrio na kũu, na iria ingĩ ikoima ciĩ gĩko, tondũ ti mothe marathime. Ngai ũrĩa tũkwaria ũhoro wake ibuku-inĩ rĩa Danieli, nĩ ũkũmũtaũkwo na njĩra ya ũnene, na njĩra ya ũtheru, na gũtirĩ thĩinĩ wa thĩ mũndũ mwĩhokeku ta Ngai. Bwana asifiwe sana. Asipenasi ũcio warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie andũ amwe ciana cia Isiraeli, tondũ rũciaro rwa Isiraeli arenda arehithĩrio rũciaro rwa Isiraeli, tondũ nĩ rũrathime. Na akerwo ona akorwo nĩ ciana cia Isiraeli rĩ, rũciaro rũu nĩ rũkorwo nĩ rũkuhĩrĩirio thamaki.
nirukuhiriirie anene, nirukuhiriirie utongoria. Uguo ni kuri mbegu iria ciendekanaga, mbegu itari cia guthata, mbegu itari cia kuhuna ari na rĩithe witũ, na mbegu itari cia guoya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarĩu ũmũthĩ ũyũ although nĩ harĩ mũtumia ndakũmire wĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, hĩndĩ ĩmwe akĩhũra thimũ akĩnjĩra, Bishop, mũndũ wa Ngai, kwanja ngwĩraga nĩ ngĩigua mũndũ anjĩra mũndũ wa Ngai, nĩkwĩharĩria ndĩharagĩria, Mwathani arogocwo. Mwĩra nĩ kwega mũno. Ndĩna chance na ngwendaga kũheana ke ũmwe kana erĩ wĩra, na sana sana ngwendaga acio a kanitha. Roho wa Ngai akĩndeithia mũno, ngĩmwĩra ndingĩnengerana ciana ciakwa cia kĩroho moko-inĩ maku, ũcio nũhe ũrĩa ũrenda kũnũhana. Akĩgĩa na mũthuri ũngĩ nake woimĩte o Naikuru, kũndũ gwĩtagwo Ndũndũri, oimĩte Ndũndũri agĩũka kanitha-inĩ Theophilus Church ya Naikuru kũrĩa kwa Pastor Dan. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga kuo every Thursday, na ndiatĩraga mĩaka 3, thiaga every Thursday na rĩngĩ ngathiĩ Sunday. Bwana asifiwe sana. Agĩũka oimĩte Ndũndũri na iheo cia mũndũ wa Ngai, akĩnjĩra gũkũ kanitha-inĩ, tondũ rĩu nĩ ndagĩteirwo nĩ mũtumia rĩ, na nĩ ndenda kũhikania rĩ, ngwendaga woe tũheo tũtũ na ũnjethere mũtumia ingĩhikia gũkũ kanitha-inĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndirutaga wĩra wa ma-connection macio ma Saitani. Ũguo nĩguo ndamwĩrire. Ndamwĩra nĩ maitho ũtarĩ namo, nĩ rũrĩmĩ ũtarĩ naruo rwa kwĩyarĩrĩria. Ndingĩhanda mbegũ ciakwa kana ũhoti wakwa kana mũcirika wakwa kũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩkĩo ũrona Asipenasi akiuga specific. Bwana asifiwe sana. Ucio nake orire kanitha hĩndĩ ĩyo ndarehire mĩcumaa hĩndĩ ĩngĩ ya kanitha, na maithuĩ na tũtiakagia kando ici ũreage haha. Ongo ici icio rokete kũmũrĩka ũtheri nacio wone atumia gũkũ ndigũkũnengera, mũthiĩ mũgakue nĩ mũkingo. Siwezi. Na andũ acio erĩ gũtirĩ ũtokire kũnjĩra sorry, nĩ roho wa ũhinga twarĩ naguo. Ĩkorwo nĩ ndateng'erire nĩgetha njuge anake nĩ mekuona wĩra haha Nyamakĩno, ũneane mwana ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagĩrĩire, tondũ mũndũ ũrenda gũtaha akoragwo specific kĩrĩa arenda gũtaha. Ndĩrenda ũingĩre kĩratũ-inĩ kĩa Asipenasi ũigue ũrĩa aratarĩria wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩramenya Mũisiraeli nĩ mũrathime, nĩ aramenya Mũisiraeli nĩ mũndũ wa Ngai, na angĩkorwo akuhĩrĩirie, reke tũhũthĩre Daudi, angĩkorwo akuhĩrĩirie nyũmba ya Daudi rĩ, ũthamaki rĩ, angĩkorwo akuhĩrĩirie ũthamaki wa Suleimani rĩ, the better. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo akuhĩrĩirie ũthĩnjĩri Ngai rĩ, mũnene rĩ, the better. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
agikorwo ni aroiga kuria kwenda kurehithiria andu moimite ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo, ndũrĩrĩ nĩ iramenya kĩrĩa irenda, no andũ a Ngai marora nĩ kwaga ũmenyo. We wĩ woro-inĩ ĩno nawe ũrathikĩrĩria Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, nĩ ũramenya kĩrĩa ũrenda kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũrĩ haha gũtega mĩtego, ndũrĩ haha gũka kuona gĩthiri ũcio wĩragwo. Wĩ haha na ũndũ wa gũtahwo nĩ ũthamaki wa kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wĩ haha nĩ tondũ wa gwetherwo twethanĩre ũkuũku wa kiugo gĩkĩ, twethanĩre ũmenyo wa kiugo gĩkĩ, twethanĩre hinya wa kiugo gĩkĩ. Nina ndũkanetue nĩ ũĩ, tondũ rĩrĩa ũgeciria nĩ ũĩ, kana rĩrĩa ũgetua wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Tareke ngwĩre kĩndũ ũtegũkua rũgendo-inĩ rũrũ, he kamũrigo itekwenda ũkue. Ndikwenda ũkue kamũrigo ka njuko, ndikwenda ũkue kamũrigo ka rũmena. Tũu tũmĩrigo tũige thĩ. Ndikwenda ũkue kamũrigo ka rũthũũro, tondũ kau gatigũtahwo nĩ ũthamaki wa Ngai witũ. Ithuĩ tũhana tarĩ gũtahwo tũtahĩtwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũgĩthikĩrĩrie na tũkĩende thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Nawe waigua mũgambo wa Ngai ũgathĩka, waigua kiugo kĩa Ngai ũgathĩka. Na reke ndĩmwĩre, tũtigũtokoyana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, atũtongorie tu arĩ Ngai. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha, nĩ akũiguĩrĩre tha, atũtongorie arĩ Ngai, atũgitĩre arĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, ngũcokerera raini ya gatatũ nĩgetha tũingĩre raini ya kana na ya gatano. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi, ngwĩciria rĩu no ambĩrĩria gũtaũkwo, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene. Hĩndĩ ndarũga. Nake mũthamaki ũcio agĩcoka agĩatha Asipenazi, ũrĩa warĩ mũrori wa andũ ake arĩa ehokeire wĩra wa nyũmba yake, akĩmwĩra amũrehithĩrie. Hau nĩho ngũrũgĩte na nĩho ũhoro ũrĩ. Amũrehithĩrie andũ amwe a ciana cia Isiraeli, nao makorwo marĩ a rũciaro rwa mũthamaki ona kana rwa anene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kana, ũigue mũndũ ũyũ nĩ very specific, nĩ aramenya kĩrĩa arenda anake athaka, anake matarĩ ũcuke, anake mena six pack gũkũ maihũrĩti kũihũria, imũndũ njerũ ciĩna nderu haha cia thamaki, nderu tũtũrĩtwo tũkorwo twĩ hau twa thamaki tũbĩrabĩrĩtwo, imũndũ thaka ciĩna njuĩrĩ njiruci. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya kana. Na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke, ugai ameni. Na marĩ athaka makĩonwo, ndũgathiĩ kũrehe njomi.
ndugathi kurehe andu agacimaga merita githiri no igua githiri ndangĩathurirwo. Bwana asifiwe sana. Na imundu njugi andu akuoku. Haleluya. Maundu-inĩ mothe ma ũgĩ. Ũguo mundu nĩ aramenya kĩrĩa arenda. Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha. Ona ithuĩ nĩ tũkorwo ũthamaki-inĩ wa Ngai tũkĩmenya kĩrĩa tũrenda. Nĩ waigua atĩ na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke, ugai ameni, andĩka 1. Na marĩ athaka makĩonwo. Ĩni warora mũndũ ũguo kona kanda ĩyo nĩ thaka. Agũtũra kĩndũ kĩũru ta ũguo wĩ mũthaka na ndũrethamba. Nona rĩu hau nĩ wate max. No wega ona wĩ mũthaka gwĩthambaga wega ũgathera. Ti gũthiĩ ũkĩnungagĩrĩra andũ thigino. Gatoo gakĩrĩa. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Na marĩ athaka makĩonwo. Ta thikĩrĩria ũigue. Ona marĩ akuũku. Ndukarehe andũ maraitarũta haha nĩ waigua we. Mwathani arogocwo. Nĩ ũratara. Nyendwa mũthemba ũrĩkũ, nĩ maũndũ maigana andũ acio marendwo makorwo namo. Ĩno nĩ CV. Ni qualification iriku cirendekana. Na makorwo na wara mũingĩ. Makorwo marĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Atĩ ona makĩaria andũ acio nĩ ũgĩ. Haleluya. Na nĩwe we ndĩrarora ngona nĩwe. Nĩwe ũtahĩtwo nĩ ũthamaki ũyũ wa Ngai. Tondũ nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Na makorwo na ũhoti wa kũmenya wega. Tareke ngwĩre maũndũ. Ũhoti wa kũmenya wega maũndũ ndirikana ũyũ ũcio nĩ ũnabii. Ĩno ĩkoragwo ĩgĩtarwo kategori-inĩ ya nabii. Ti mũndũ ũcio nĩ egũkũrora ũguo akamenya ũrĩa ũrabanga. Na andũ aya marĩ level ĩno ya ũnabii nĩ mohaga na nĩ mohoraga. Na ndukanende kuohwo nĩ mũnabii kana nĩ mũndũ wa Ngai. No ũtũũre ũterethaga ta ngari kũrĩ mbura. Bwana asifiwe sana. Na ũguo noguo ngĩkũrathima akwĩra ndakũrathima no rathimĩke. Atĩ na marĩ athaka makĩonwo, ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũgĩ. Ugai ameni andũ a Ngai. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ. Hau tũgũthiĩ kahora kahora tondũ ndiũĩ we haha ũkuonekanĩra ha. Ndiũĩ we haha ũkuonekanĩra ha. Hallelujah. Na nĩ tũgũthiĩ step by step tondũ rĩrĩ ta rĩu ngĩciria ũhoro ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũgĩ-rĩ, ũcio nĩ ũhoro ũrĩkũ? Marendwo makorwo marĩ ũgĩ nĩkĩ? Marendwo makorwo marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe nĩkĩ? Marenda makorwo mena wara mũingĩ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ningĩ makorwo mena wara mũingĩ, ugai ameni, ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, ugai ameni, o arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra, haha ũthikĩrĩrie wega, wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao, mathomithio ruga. Haha nĩho mũthia gũthomera ruga ũkaigua mũndũ nĩeka kĩbonju na ruga, na nĩtũgũcoka gũthomithia ruga itũ ya Gĩkũyũ na kũu mabũrũri ma nanja nĩtũgũthomithia
to kinya tuthome Kifaranja, to kinya tuthome Kijeremani ukayo ni ithu tumuthomithie Gikuyu. Wi mwega ndi mwega ukaruta Muthungu Gikuyu kama wi mwega Captain Batman sema wi mwega, say wi mwega ndi mwega. Na nginya naku muri mugerie kurutana lugha itu ya Gikuyu ugai emeni. Hallelujah. Tomu Gikuyu ni Muisiraeli ungi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩrenda tũthiĩ kahora kahora. Atĩ amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei. Na mũndũ nĩerwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũngĩhota gũikarania na mũthamaki nĩ kũrĩ andũ methiri, reke ndĩmwĩre. Nĩ kũrĩ andũ methiri na kũrĩ andũ matarĩ thiri. No ũngĩtũkana na mũndũ wĩ thiri wĩra-inĩ o wothe, cia mũrutĩre wa wĩra ndarutaga wĩra waku na nja. Na andũ arĩa methiri aingĩ ao matirĩ njuku, atĩ maikaranĩtie na mũthamaki ũguo ona mũrĩre wao nĩ wa thamaki. No ti gũikara metha ĩmwe na mũthamaki ũcoke wambĩrĩria kũrĩa nĩ ũraria na irio kanua. We mũthamaki nĩ ũraiguire atĩ nake mũthamaki wa nakũrĩa Sweden nĩ ũrĩa aroigire? We ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ ũkoragwo na table manner. Na andũ arĩa manakuhĩrĩria athamaki ndiũĩ mũno, no nĩ ũkoraga kabirika karĩa karekĩrwo maĩ mahehu tiko karekĩrwo maĩ mahiũ, tiko karekĩrwo cai, tiko karekĩrwo iria. No nginya ũmenye gũikarania na mũthamaki. Na andũ arĩa maheaga thamaki gĩtĩo ona maikaranĩtie nake matirĩaga mbere ya mũthamaki. Na no nyende harĩgia mũndũ ũmwe ũrutaga wĩra kwa mũthamaki ũrĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. Irio ciaigĩrĩrwo metha-inĩ nĩ tondũ wa gĩtĩo. Mũthamaki ataikare thĩ aihũre matingĩrĩa. Ihĩĩ cia mũthamaki no cio itakĩũragio no gĩũke kĩenyũrĩte keki ya ithe, to mwana ũcio nĩ wa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. No we angĩkorwo nĩ gũthurwo thurĩtwo ũgakuhĩrĩria metha-inĩ ya mũthamaki, no nginya ũkorwo na mĩtugo. Bwana asifiwe sana. No ũngĩkorwo wanakinya level-inĩ ĩyo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na mĩtugo ĩyo yongerereke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha ũtware ndũmĩrĩri ũrĩa yagĩrĩire. Arabu wĩ metha-inĩ ya mũthamaki ũkorwo rĩngĩ wĩ chef, ũkorwo rĩngĩ nĩ wa gũserve, ũkoĩ wa bũrũri wa Kenya na rĩngĩ wĩ mabũrũri-inĩ maya ma nanja, nĩ ũheithagia nginya bũrũri waku gĩtĩo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ũheithagia nginya bũrũri waku gĩtĩo. Nĩ wona ũngĩkorwo ũkuhĩrĩirie mũnene. Tau nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe twarutaga wĩra nake kũrĩa Express Kenya Limited. Nĩ thikũ ici nĩo meitaga Kwene na Angel kũrĩa airport. Nĩ abahatikire agĩkorwo nĩ ekĩte ũhoro wa gũkĩruga. Na agĩkorwo nĩ akuhĩrĩria ũnene mũno. Ũnene biũ thĩinĩ wa bũrũri wa UK. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩmwĩhokera kũrugagĩra ũmwe wa anene acio kũu. Mũndũ ũcio aheithagia